Kuma mwaka muthiru aikia a kura icigo-inĩ itiganĩte cia ũmbunge makoretwo magĩthagathaga kũngania theri cia kũrutũrũra ambunge wabici-inĩ kumana na itũmi itiganĩte cia gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ rĩrĩa mathurirwo. Taũni-inĩ ya Karatina, mĩhang'o ya kũngania theri cia kweheria mũmbunge wa Mathira yambĩrĩirie mweri-inĩ wa 11 mwaka muthiru, aikia a kura magĩtanya kũhe IEBC njerũ kĩbarũa kĩa mbere. Komishina yenye itakunja ikuwe mtu wa kwanza kutolewa ikuwe ni Wamumbi. Hakuna kazi anatufanyia, hiyo mdomo yake amepiga mdomo, hakuna kitu anatusaidia. IEBC ikitengenezwa vizuri watagucha watu wote kutoka Wamumbi, wa Matinga na wengine wote. Ende komishoni njerũ ya ithurano na mĩhaka thengia wa kuga nĩ yamũkĩrĩte mahoya ma kweheria ambunge ana. Komishoni ĩno rĩu yugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ watho ũratarĩria mĩtaratara ya kũrutũra mũmbunge wabici kana mĩthingi ĩrĩa yagĩrĩirwo gũthingatwo nĩguo gũkinyanĩria itua rĩa kweheria mũmbunge gĩturwa-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon augĩte rĩrĩ ambunge mahĩtũkirie watho wa kweheria MCA iturwa-inĩ matigana gũthondeka watho wa kweheria mũmbunge gĩturwa-inĩ. Ethekon augĩte IEBC nĩ ĩtũmĩte mendekithia bunge-inĩ ĩkĩmũria mahĩtũkie watho wa kũramata mũtaratara wa kũmeheria iturwa-inĩ. IEBC yugĩte watho ũrĩa ũrĩ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ no wa kweheria MCA gĩturwa-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC akiuga komishoni ĩno nĩ ĩrathũrima mahoya marĩa matũmĩtwo kũrĩ IEBC ma kweheria MCAs. Kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 104 gatiba ĩtarĩirie mũingĩ ũrĩ na rũtha rwa kweheria mũmbunge wa gĩcigo kĩao gĩturwa-inĩ ihinda rĩake rĩtarĩ ithiru. Ĩndĩ watho ũyũ ũthiĩte na mbere kũhe ambunge hinya wa gũthondeka watho wa kũmeheria gĩturwa-inĩ, ũguo gũtarĩria gĩtũmi kĩa mĩhang'o ĩyo kũrũgama. Oho kũrĩ na ciũria cia ikĩro cia watho ũrĩa ambunge megũthondeka akorwo watho ũcio wathĩrĩirio kũmaherithia o ene. Ica ikuhĩ komishoni ya IEBC nĩ ĩrĩga kuga nĩ yamũkĩrĩte mahoya ma kweheria ambunge ana. We have around 4, but we have also had a lot of inquiry. You can see what's going on online. Kenyans are actively discussing this subject of recall. So we currently have roughly 4. We will look at them once we go back to the office. So going forward, of course, it's the right of every Kenyan to exercise that right of recall. Mũingĩ ũgũthiĩ na mbere gũtungatĩrwo nĩ ambunge arĩa wethurĩire nginya hĩndĩ ya gĩthurano akorwo ambunge matigũthugunda watho wa kũmeheria iturwa-inĩ mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.